Barabara imwe ya iria cirakuona irigirirwo gucenjia ukui na njira nene mwena wa Kieni ni ino iria irathie na mbere gwakwo. Barabara ino ya kuma na Rumoro igikirania nginya Kieni Ndeire na ikanyitithania miena eri ya Kieni na ikanyihia thabari ya kuma Muiga guthie na Rumoro. Ni kilomita 20 no inyitithanitie na Rumoro na ikanyitithania na Muiga. Tene turacokaga o Nyeri. Barabara ino ni ya kilomita 20 no ungetara mundu tene araumaga na Rumoro ugathie kundu gwetagwo Chaka ugakira ugathie Kiganjo ugathie Forefore ugathie ra Kimathi urathiaga more than 70 kilometers. Koguo barabara ino yarenga communication kuma Kieni West na Kieni East na makiria ma kilomita 20. No ino no imwe ya bara iria irakwo Kieni na kuringana na mubunge Kanini Kega kuratanywo gwikirwo rami ya uraihu wa kilomita 300 mbere ya githurano twerekeire. Cumulative barabara icio ciothe iria tuhetwo ni thirikari ya Mugathe president ri twina makiria ya barabara iria ciakitwo twina makiria ma kilomita 280 hatiga ari barabara itikarite imwe na muthenya wa Tuesday gakorwo gatheti-ini barabara ya handu hetagwo U-Road barabara ya kuma handu hetagwo Tagwa uthie Kimahuri uthie kundu gwetagwo Warazo Jet uthie kundu gwetagwo Munyu na andu metagwo Maragima. Koguo cumulative ni tugukorwo twina makiria ma kilomita 300 iria aikari ni mambiriirie kwirahira barabara ici kuona ni irahuthia ukui na gutuma matura mao mahinguke. Kuma ria kwambiria gwikirwo rami ndire atua thibiringi ndire athuka yani turaturaga turimaga no indo citu ikorera mugunda ni kwaga njira njega ya guciitwara thoko. Wa keri akonita iria ritu hindi ya mbura turaturiraga ni undu wa barabara gukorwo itari njega. Wa gatatu mundu ona ari guthika dispensary kari hakuhi na kwao agituika ni arivaro athie thibitari nene kurakoragwo kuri ona thina munene muno. Kuma riria barabara ino yambiririe gwakwo ni tuteithitie muno from kuma na Rumoro kinya na guku ni mimirire na gatuteithia thiini wa urimi witu oko ni ta waru iria turimaga tukahota cikahota kumira. No hena kiuria gia kana mitaratara ino ya uthii wa na mbere nigakorwo na uge hari githurano giukite. Kanini Kega kiuga we araruta wira niguo ona rucio ciiko ici ikaririkanwo na akahoka wira uyu ni ukamuhe mweke mwega wa kuhoya kura. Gachira karia tuwete uguo ri trajectory karia twina kuri tutigakeherie tondu ndungitwara ng'ombe rira kurimira mugunda wega ri ndungimiruta wikire mutikai na wiciria ati mutikai ucio niguo ugukurimira gukira ndumere rai nayo njega. Koguo andu ake ni mangetikira in 2022 no yende tuthie na mbere na wira ucio. Nao aikari marauga barabara ici ni cihuthikite kuhura uteti miaka maingi na koguo ona githurano kinene giukite no ikanyita itemi inene. Igucenjia na njira nene muno tondu tariu ri twaturaga twiragirwo rami miaka yengi yothe mithiru miaka ni kwanja ni thuranite yothe tuturite kiria twiriirwo rami. Tufatie kurora uruti wa wira na uria tuteithike na uria mundu ucio atuteithite. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri, jetagwo Martin Monene.